wandugu kukutana Muingi matura-ini ma Wangwaci, Thubiri, Mbogo-ini, Mwenje gatagati-ini ka matura maingi ukoretwo gicakaya ni undu wa haguku wa ugitiri kuona makoretwo makinyamario ni aici a mahiũ oro gwakia na mathie kumakinyira miturire yao igakorwo iri hatika-ini nene. Ni kumana na ndeto ino thirikari ikoretwo ikigacirithia mirungo ya birigiceni ya kwitana na miitu ino indi muingi no ukoretwo ukiiywo ndeto iria icungireirie maabitha a borithi mwena uyu utabania igongona ria mwanya ceceni-ini ya borithi ya Thubiri niguo kumatia ndugu yao na muingi uyu niguo mahotage kumenya maundu ma thiri megie uici matura-ini maya. Andu acio matiokaga mari eri kana tatu he ikundi meganagia makundi maingi makigania ikundi kira yuka nyumba kira kiguka nja kira kigithie kiye ng'ombe na cia nditi cokaga. Aria twaranirie nao maratariria ngoro ciao ituire cinamite ni undu wa uici uyu kuona ona matiraraga metoro makigeria kugitira mahiũ mao. Tukagira matayiko maingi muno kariu thaa ici uguo twina inyue haha niturire sapa twiharire guthi gukoma atumia makome ciana ikome athuri matigwo nja na anake maundu maria tukagira ma security ni moru muno ona rimwe ntugwiciragia tugoka haha tukura solution. Kuringana na aikari ni makeneire ndeto ino na kuria mamagathiririe na njira nene makiuga riu ni magite mwonerero mweru wegie maabitha a borithi. Umuthi ni tuma na pati ima njega muno tugwititwo gwa thigari no ni twarikia kuona thigari ti nyamu ni manyitanagira na andu na riu ni turihota kumahe information yani tutigocoka kubetigira ni tuona ona no wega ni tuguko nio megutitite thini wa gikaro giki. Oho muingi uyu ni ugite ni ugukorwo giteithiriria maabitha a borithi itemu-ini ni gutigirira onao ni macangira hari ugitiri wao na gutigirira uici wa mahiũ ni wahuka kaimana. Andu aitu ni tuhuragwo na guku mwana wa Wangwaci na Kamwenje na ni twarikia kuona ati aya andu tungihota kunyitana twi hamwe nima ona security no ituike ya kugacira thiini wa itura riri ria Thubiri. Ona kuri oguo atongoria matiganite igongona-ini riri matongoretio ni muikariri giti wa aria mari na mawathe kaunti-ini ya Laikipia Michael Njama ni mendekithitie muingi wa itura riri gukorwo magithoma riboti ya BBI niguo makorwo magitaukwo ni kiria gi thiini. Miario yake kinyitwo mbaru ni muikariri giti wa kiama gia KANU Maina Njenga akiuria Kenya maikare na thayu ihinda-ini riri twerekeire githurano-ini kinene gia bururi. BBI tuletewe tusome, na kama BBI ndio italeta uponyaji katika nchi yetu ya Kenya, hata sisi walemavu hatuwezi pituka, tutasimama naye. Tukae pamoja, tuhubiri BBI, tushiriki katika BBI, tusomeshwe. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, riakwa ni Muthoni wa Kiere. Wako hapa wamekuja kusema asante.